We are in a very awkward situation for now. Tondu nitukwenda kubanga na tungia kubanga nitukubangwo. Miario eno ya uria wari mubunge wa Bahati Kimani wa Ngojiri ari tabarira-ini ari kiratha ceceni-ini ya Kameme TV ya gukorwo ni dalili ya ica ikuhe muno ya kuonania ati kirima kia ya gukorwo ni githingithie kiuteti na kana hihi gicigo giki ni kiambiriirie kugia na meciria meru megie mwerekero uria muingi ukurumirira wa kiuteti. Civil servant tutari na say thirikari-ini they are not secure. They are not secure. Tarori munyago oguo mwe. Uni kwambirie kuhuthira agikuta toilet paper. Na niĩ nguruga manjuge niĩ ndikarithe ni ndiguthoma na yo tio twathurire thirikari ya muhimbo ucio. No, tungiambiria kurekeria maundu macio ni kwinina na kiria kiracerio ni ati Uhuru to nuo ngitwita. Na nuo ngihota kuga undu riu andu othe maigue. Aria mari kwa uda na aria matari kwa uda. Niwe werekeirwo. Niguo hinya witu nino. Gicigo giki kia Mount Kenya ni kianyitire itemi rinene muno hari uhotani wa thirikari ya Kenya Kwanza githurano-ini githiru muno kugerera kiama-ini kia UDA na gukorwo kirima kiambiriirie kugia na dalili cia mogaruruku ma riera ria kiuteti kuratiga kiuria kia niha mbugi yatereire muriha. Shares ici gwetagwo ri 46-47 ri it is true, it's a genuine thing. No cina value iriku. It is unfair agikorwo share itu ndirafirwo na hatiri mundu urame consider. Thina witu haumire na kwamba kwirwo tuhure Uhuru tukigayanio turoria Uhuru ki. No miario ya mubunge wa Embakasi North James Gakuya ya ati muingi wa Mount Kenya ndukoretwo uri na uge thiini wa kiama kia UDA ya gukorwo ikihithuria maria marathi na mbere hema-ini ya kiama giki na hihi kuheana dalili ingi ati kwaya gukorwo kuri na kihuhukanio gia kiuteti kiratutungiria gicigo-ini kia Mount Kenya. Gikuyu mutiagite MP 68 aria mwiho thiini wa Gikuyu but powerless. Tadu mwe kiama-ini kia mundu. Gikuyu kiama tutire na say na tukire andu toothless na gutire mundu uratutambura. Mundu tojo wetagwo Secretary General ona tuena cia person wa kiama wetagwo Barire. Maundu mareke ko uguo ari hau. Mount Kenya ni yagiire na thina munene muno riria atongoria aitu othe mahenirio magithurwo na kiama gitari kia kirima. Uteti wa ciama thiini wa gicigo giki ukoretwo hiuhitie nyitiro amona hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 ciama iria ciari na kihumo kia Mount Kenya citiagire na urumiriri munene na ni gukoretwo na ritana ria muingi mwena uyu kugia na kiama kiria mangihuthira gutindika agenda ya kirima thirikari-ini. Riria Mugikuyu akagia na kagui gake ga kuhita atuike kama gaka niko gake hindi yo niguo agasave ruriri rwake na no kirona bara yerekeirio kiama kia Jubilee ni tondu Jubilee noyo kiama kiria kingiaria na mwario na kiiguike kirima giothe. Ndeto ingi iria ironekana gukorwo ikuire mbũri tha uteti-ini wa Mount Kenya ni ya ugai wa indo kuringana na uigi wa andu na ni gukoretwo na ciuria nyingi cia kiria gitumite aingi a atongoria a Mount Kenya matumirie ndeto ino iria yari thiini wa riboti ya BBI. Very few people who are independent mind ni anyinyi muno aya ngene psychophany na no mwaka tugaikaraga thi tukorania atiriri mwaka no wathira maciaro makuria kungi ni turamona maguto meha na kana gukorwo kuri na ngucanio cia no wina muthigi wa ruriri no undu ungi uratuma uteti wa kirimo hane torarigicana no undu ungi ureyumiria tiri hindi kuri gwakorwo na rumena thutha wa kura ta ruria ruronekire andu maikiria uda andu mamenanite thiini wa ruriri kuguo na mbere ya gwiciria horo wa kimping na maria mangi ni ati ni harari na bata wa kuhoria ndeto iyo tondu nginya kanitha ni aguchirio tutihotire go shape wega leadership no gikorwo agiteki chance ya mwena wa Central mothe kenda wa 10 ati atongoria mehungurania kiuteti kuma Mount Kenya maronekana ta mari na ndumiriri imwe maraheana yati ni ihinda kirima gicoke thutha wa hema na kiarie na mugambo mwe no ningi gukinyanirio undu uyu ni kurabatara ucamba munene wa kiuteti ateti makigeria kuiganania maundu matiganite maria mangiiga hatika-ini iturwa iria mari nacio. Kiria kiraga thiini wa Mount Kenya ni uchamba wa aria mari thiini wa UDA ni tukwona tugacoka mahitini mau. Let's prepare ourselves. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri.